tene kware kiugo niho rimwe hararire mutumia na kana nyina niwe Mariamu mwana nake niwe Jesu nyamire iguru akenyihia gũkũ thĩ nĩkiugo aciarĩirwo na gĩkomio mũharatĩ Mwathani atũrire otangĩanae mũnene na hingo yake awana kũhorera no Jesu nĩendaga nyina mũno arĩ mwana mũiguama twana tũtũ mũtuĩke twana tũiguao thake akũrire o ta ithuĩ na nĩonaga ũrĩa tũnaga aiguaga kĩena gĩkeno na agatheka na akaira ona rĩu amenyaga twathĩna na twakena nĩtũkamuona na maitho tondũ nĩwe watũkuĩrĩire mwana ũcio mũhoreri rĩu nĩ mwene hinya wothe ningĩ kũu athiĩte nĩetaga twana twake ng'ombe tũkagana kana gakĩa igũrũ tũkamuona guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai hamwe na twana twake tũrĩa tũmwĩhokete. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nĩndamũkaribisha gĩthomo-inĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ sana. Rekei tũhoe twambie. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũka mbere yaku nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehe hamwe ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ wega ona ihinda rĩrĩ tũraririkana ona gũciarwo kwa Jesu Kristo, ũtuĩke wa gũciarwo thĩinĩ wa ngoro ya o ũmwe witũ, na ona ũtuĩke wa kwerũhia kũmenyana na kwendana nawe Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gĩthomo gĩkĩ tũrakĩneana harĩ we, ũtũtongorie Baba, warie na ngoro citũ, ona tũkiuma haha Jehova tume tũrĩ andũ agarũrũku kĩmeciria, ngoro, mwĩrĩ. Mwathani ũtũgarũre. Nĩ wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Nĩ tũkũina, tũraina nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Tũkũina rũu rũngĩ 86 maikarĩte thĩ ũtukũ. Maikarĩte thĩ ũtukũ arĩithia mbũri, mũraika wa Ngai nĩokire na ũtheri mũnene. Tigai guoya nĩoigire mamba kũmakama, ndĩna ũhoro mũnene naguo nĩ mwega atĩa. Nĩaciarĩtwo ũmũthĩ mũkũri wa andũ, itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake
niwe Kristo niye kuonekana haria kare nigaitwo na tama nake muharati muraika arikia kwaria makiona iguru araika akaigitutu makina ruru kukoso kurogya kwa Ngai nawe gagwotete Ngai arathima andu ena thiko ciothe. Amen. Amen. Reke tugie na ihinda ria kuhoya thutha ucio nitugwita muhunjia oke atuhe kiugo giake. Amen. We mutheru, we mutheru, we mutheru Mwathani. We mutheru, we mutheru, we mutheru Mwathani. We mutheru, we mutheru, we mutheru Mwathani. We mutheru, we mutheru, we mutheru, we mutheru Mwathani. Wagereire, wagereire, wagereire Mwathani. Wagereire, wagereire, wagereire Mwathani. Wagereire, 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 wagereire Mwathani. Ni wega Baba, ni wagereire Baba. Zora kaba sotere bakanda rabazete rebosa maroba sata rabakande rebosa reka bazote re basata rabazende reboka rema mama zate rebosa reka bazare re basata rabazanda. Ne wagereire Fafa mahinda-inĩ mothe nĩ wagereire Jehova, mahinda-inĩ mothe nĩ wagereire Baba, na nĩ tũragoca rĩtwa rĩaku, nĩ tũranenehia rĩtwa rĩaku, nĩ tũrauga wĩ mwega, nĩ tũrauga wĩ mũtheru, nĩ tũrauga gũtirĩ ũhana tawe. O kareda basotere bakanda rabazeta. O nĩ tũragwĩta ũke ũkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani, aria na ngoro citũ Jehova, aria na ithuĩ nĩ twakũhoya Ngai. Nĩ wega Baba, reka bosetere bakanda zera bakasetere bosa rabazenda. Marabakoso robakanda rabazeta rekararara rabazete rebosa rabazanda. O rabakoso robabababazete rebosa rekabazande rebosa rabasanda. Oh, hallelujah. Maraboka, maresamba, marikabasora, makasete rebosa. Hallelujah. Rekabasete rebakanda. Jehovah resekerebo sarabazenda ora soterebo sarabakande rebosa.
Makarabazere bakanda rabazeta. Hallelujah. Rabakose tere basanda rabakanda. Oh, retabakande rebosa. Retabakande rebosa. Hallelujah. Hallelujah. Niwega fafa, niwega gai. Masoro bakande rebosa. Neturago shokeria gada. Masare bakura basete rebosa. Makarebosa. Tokauga newagereire fafa, newagereire mwathani. Niwegona nĩ tondũ wa gĩthomo gitu. Roho waku mutheru ũkĩarie na ngoro citũ. Ũkĩ ũtũgarũre Roho mutheru wa Ngai. Ũkĩ weherie kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ gĩaku, nĩgetha ũgĩe na kanya thĩinĩ wa ngoro citũ. Marĩa mothe matarakũgocithia, marĩa mothe matahana tawe Baba, ũituĩka wa kũmeheria, nĩgetha ũgĩe na kanya thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ twahoya nĩgetha nĩwega ona nĩ tondũ wa mũhunjia ona agĩũka gũtũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ mũtũmĩre kũringana na wendi waku Ngai. Reke kiugo kĩrĩa ekũheana Baba gĩkorwo kiumĩte kuma na kũrĩ we Jehova, na ithuĩ ũhingũre ngoro citũ. Kiugo kĩu gĩgĩũka Baba gĩkore ngoro citũ nĩ mũgũnda mũnoru, atĩ kiugo kĩu kĩahandwo thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ gĩgũtuĩka gĩa gũciara na kũgĩa na matunda, ona matunda ma gũtũũra. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ngeithi cia Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Nĩ mahinda mangĩ tũririkanagio nĩkĩo kĩa Ngai na mahinda ũhoro wa gũka kwa Jesũ nĩgetha tũkona muoyo. Bwana asifiwe. Na Mwathani ũkire nĩgetha tũiguithanio kana tũcokanwo na ithe witũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega twakoragwo hĩndĩ ciothe tũkĩona wega na ũtugi wa Ngai ũrĩa atuonirie akĩgerera he Jesũ Kristo, nĩ tondũ Jesũ Kristo nĩwe ũthingu wa Ngai. Jesũ Kristo nĩwe wega wa Ngai. Jesũ Kristo nĩwe tha cia Ngai. Na Jesũ Kristo tũrauga atĩ nĩ kĩo kĩa Ngai. Ni yote katika yote. Ũrĩa woiguire Mutha ĩro nĩ Ngai atĩ I am. Atĩ harĩa ndĩ o harĩa ũrĩ I am. Wĩ handũ wĩ hatĩka-inĩ no ũkũhatũra. Mwathani arogocwo. Wĩ mũrwaru no wĩka atĩa? Ũkũhonia. Hĩndĩ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro akũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Hĩndĩ wĩ mũmaku akũheria ũhoro ũcio wa kũmaka na akũhe gĩkeno na akũhe hope kana kĩĩrĩgĩrĩro. Ũgĩkorwo wĩ mũmene akũhe wendo tondũ nĩ Ngai wa wendo. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ũtiganĩirio hau hamwe nawe akuonie wĩ mwende na ndagagũtiga ori. Kwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩngĩenda kũmũririkania gĩtũmi gĩa Christmas nĩ atĩ Ngai atuonie atĩ akoragwo hamwe na ithuĩ na he is a greater, nĩwe ũtũire na ndagarũrũkaga. Mwathani rũcinĩ nĩ gũtũririkanagia atĩ nĩwe ithe witũ. Mwathani arogocwo. Rĩu na hĩndĩ ĩyo gũthiĩ kwĩ Ngai ũkamenya nĩwe ithe witũ. Na hĩndĩ ĩrĩa tũtũraga gũkũ thĩ rĩmwe nĩ tũthiaga tũgatukanĩrwo mũno. Hĩndĩ ĩrĩa twarora maithe marĩa tũriganĩtie namo gũkũ, ũgakora mũndũ nĩ ithe wa twana 20 na atumia 20 na ndendete twana tũ twake. Tũgeciria ithe witũ ahuana ta andũ tarĩkũ? Aca. Ithe witũ nĩ wa magegania. Ithe witũ nĩ wa magegania. Na to ithe witũ wĩtagwo Jehova, ũrĩa mũtũra muoyo, Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũrĩa ũtagarũrũkaga, mũigi wa Isiraeli, ũrĩa twendete, mũtũrũĩrĩri. Haleluya. Mwĩkĩre mũnene wa ita, Jehova Shabbat. Hĩndĩ ĩrĩa wokĩrĩrwo no gwĩka atĩa? Ũgũkũrũĩrĩra. No ũcio nĩwe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Na hĩndĩ ĩrĩa athire gĩtũma Mwathani Jesũ nĩgetha oke atũkuĩre, atũrire wona twamwĩtĩkia
na ithi irathimo na ciraniro ciothe iria agwetete nĩ tũgatuĩka a gũciamũkĩra thĩinĩ wa Kristo. Nĩ tondũ cianĩrĩro ciothe cia Ngai cikoragwo ci na amen thĩinĩ wa Jesu. Haleluya. Nĩ tũgũthoma ciugo nyinyi cia Ngai nĩ tondũ wa mahinda, na ici nĩ ciugo Paulo arĩirie andũ a Efeso mũrango wa 5:8. Akristiano arĩa marĩ itũũra rĩu rĩa Efeso nĩ metagwo akristiano a Efeso, nĩ metĩkĩtie Ngai. No hĩndĩ ya Paulo athiĩ akĩmakora he handũ mathiĩte magakahũra tarĩ gũtingiara. Na haha nĩho ngwenda tũthome ciugo ici a Efeso 5:8. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma. Haleluya. Atĩ he hĩndĩ inyuĩ na nyuma rĩkĩ nduma, mathabu manyu marĩ nduma, mĩĩkĩre yanyu ya maũndũ yarĩ ya nduma, maũndũ mothe manyu marĩ nduma, tondũ mwarĩ nduma-inĩ na mũtindaga maũndũ manyu mamenyeke. Na kũrĩ andũ aingĩ mũno na mahinda mao ona makĩĩtaga Akristiano matũraga o nduma-inĩ. No Paulo akaririkania atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtamũkĩrĩte Jesu mwarĩ o nduma, no rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Ti tondũ witũ, no nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ Mwathani Jesu nĩwe ũtheri wa thĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa wĩna Mwathani Jesu nĩ ũgũtherera andũ arĩa othe me hakuhĩ nawe. Agatwĩra atĩrĩrĩ Paulo, thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri. Ũgĩkorwo nĩ ũine na Jesu, ũgĩkorwo nĩ ũĩ Jesu, nĩ ũgwetaga rĩĩtwa rĩa Jesu, ũgathiaga na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri. Nĩ ũndũ maciaro ma ũtheri nĩ monekaga, na ũhoro wothe wa gwĩkana wega na wa ũthingu, ona ũhoro ũrĩa wa ma. Na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Mũkaroria maũndũ mũkamenya marĩa magĩkenia kĩ? Mũgathuthuria maũndũ marĩa mũreka na mũkarora Mwathani ũrĩa endaga, na mũkarora maũndũ marĩa mũreka kana nĩmo makenagia Ngai. Mũkaroragia maũndũ nĩgetha mũmenye maũndũ marĩa makenagia Ngai. Nĩgetha mamenya marĩa makenagia Ngai rĩ, mũkamekaga, namo marĩa matakenagia Ngai mweka atĩa? Mũgatigana namo. Ningĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro, no kaba mũmaguũrie moimbũke. Tondũ rĩ, ona kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho-inĩ rĩ, nĩ andũ acio rĩ, wĩ thoni. Ĩndĩ maũndũ mothe rĩrĩa maguũragio moimbũke nĩ monanagio nĩ ũtheri. Amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩonanĩtio nĩ gĩtuĩkĩte o ũtheri. Nĩ ũndũ ũcio ekuga atĩrĩ, arahũka we ũkomete, ũriũke ume kũrĩ arĩa akuũ, nake Kristo nĩ egũkwarĩra. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwĩmenyagĩrĩrei mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo. Mũtigathiage na ĩrĩa ya irimũ, tiga o ĩrĩa ya andũ ogĩ. Na mũtigate mahinda kana ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tiagai gũikara mũritĩte, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Bwana asifiwe. Ciugo icio nĩ ciugo cia goro mũno Paulo arĩirie andũ aya, nĩ tondũ andũ aya maikaraga Efeso karĩ gatũũra karĩ very advanced. Na andũ mũririkane haha nĩ gatũũra andũ othe mathiaga irathĩro na ithũĩro macemanagia wa Efeso. Na andũ a Ngiriki nĩ mokaga kũu. Andũ aya nginya ona arĩa maimĩte kũrĩa Galati nĩ mokaga gatũũra ka Efeso. Na nĩ moĩ maũndũ maingĩ. Na Paulo na metĩkĩra Jesu, Paulo nĩ amaririkanagia ũhoro wa gũikara ta kiugo kĩa Ngai. Noguo Mwathani era tuikarage ta kiugo kĩa Ngai.
undu tuikara tuiguite na tumenyete uria twititu ati tukerwa atiriri ati ona maundu maria mekagwo nduma-ini ri ni majono atutegi no kumagweta uguo ni tutegi no gwika atia kumeka. Bwana asifiwe. Na kile gituma turemwo ni kumeka tutie kumeka ti tondu wa wega witu ti tondu wa uge witu tigo tondu wa uhoti witu no ni tondu no tuhotithagia guikara wega. Mwathani rogocwo here mutuinaga ati muhonokia rogocwo ithuĩ andu ake kaitu ngimenya we witu na he kibugu gitu atiriri no tuhotithagia guikara wega rwimbo-ini rũu no tuhotithagia guikara wega kuringana guikara wega ni guikara kuringana na kiugo giake. Rĩu mũthenya wa mũthĩ ona tũkĩharĩria ũhoro wa gũikara gũkũngũĩra Christmas reke tũkorwo tũkĩririkana atĩ Ngai nĩatwĩtĩte o mũndũ na rĩtwa rĩake tũkoima nduma-inĩ tũgoka ũtheri-inĩ. Rĩu maũndũ maitũ tũtikaga maũndũ ma nduma tũtikaga mathabu ma nduma tũtikaraga ta andũ arĩa me nduma-inĩ mĩario itũ ti ya nduma ti ya kĩbunga macho nĩ kĩbunga macho ndikana nĩ mũĩ ũhoro wa kĩbunga macho no nĩ tondũ tũrĩ ũtheri na maũndũ mothe maya tuikara nĩ maguũrie rĩ reke tuikare ta andũ moĩ Ngai kana ta andũ matheretio nĩ Ngai. Na Mwathani agacoka agatwĩra atĩrĩrĩ atĩ tondũ nĩ twarĩirwo nĩ ũtheri wa Ngai rĩ na ũtheri ũcio wa Ngai nĩ ũthiĩ ũkamũrĩka maũndũ mothe rĩ na kĩndũ gĩothe kĩamũrĩkwo nĩ gĩtuĩkaga ũtheri rĩ ona ithuĩ kĩrĩa gĩothe kĩmũrĩkĩtwo nĩ ũtheri wa Ngai reke gĩkĩonekage nĩ andũ othe tondũ gũtikĩrĩ tũhithaga tũgacoka tũkĩrwo atĩrĩrĩ koguo nĩ tondũ atĩ twarahũke tume toro na tume gĩkuũ-inĩ nake Kristo nĩ egũtwarĩra. Agacoka atwĩra atĩrĩrĩ ciugo cingenagia mũno situate hau 15 nĩ ũndũ ũcio mwĩmenyagĩrĩre mũno mĩthiĩre yanyu ĩrĩa mũthiaga nayo. Situate, you walk circumspectly. Ũrĩa ũthiaga ũkemenyerera. You walk with a lot of wisdom. You walk with a lot of care. Nĩ tondũ matukũ marĩa twĩnamo nĩ moru. The days are evil. Andũ arĩa twĩnao matikwendete. Nyina rimwe ratũra tũgerĩte matikwendete ona nĩ matinyendete na macaragia maũndũ marĩa mangĩkũrehera kana mĩtego ĩrĩa mangĩkũigĩra nĩgetha wĩke atĩa ũtegwo kana magatenderia harĩa ũroka kũgera nĩgetha ũtenderũke ũgwe. No tũkĩrwo tũthiĩ we walk circumspectly twĩmenyagĩrĩre mĩthiĩre tũthiaga nayo no tũtige gũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa ya irimũ na tũgathiaga na andũ ĩrĩa andũ ogĩ na tũtigate mahinda nĩ tondũ tũikaraga mahinda matukũ moru. The days that we are living they are evil. We should not waste time. Tutie gũte mahinda. Ngai akũhe mweke wa gwĩka wega hĩndĩ ĩyo tiga gwetereria nginya rũciũ. Nĩ Mwathani atwĩraga atĩ he mũndũ ũngĩthiĩ ũmũhoe kĩndũ akwĩre atĩrĩ nĩ ngũmenya ndiũkanĩ wahũrĩra mũndũ thimũ kana wakora mũndũ ũkĩenda ũteithio handũ agũteithia akwĩre gatĩa nĩ kũmenya amenya ki ũyũ ũhoe irio rĩ ndiramenya ki either ngũhe kana njĩke atĩa ndigane nacio. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ igana nĩ akũmenya enda kwamba gũthiĩ kũrangia ciũria ũrie mũndũ ũcio rĩ nĩma nĩbatarĩtio nĩ kũheo nĩ kwĩra nĩ wega ndĩmũhe nĩ kũũria opinion ya andũ no twĩragwo tũtigate ihinda mũndũ ũkũhe ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka wega ĩka hĩndĩ ĩyo tondũ ona rũciũ rĩ ndwĩka nĩ ũkona rũciũ rũrĩa rũroka tondũ rũciũ nĩ rwau nĩ ithe witũ na tũtikane tũkaruona. Koguo o mũthenya ũrĩa tũreta ũmũthĩ tũgekaga wega tondũ tũtiĩkara rũciũ nĩ tũgakorwo twĩho tondũ tũtigaturwo nĩ tondũ wa maũndũ ma rũciũ kana maira tũgaturwo nĩ tondũ wa maũndũ ma kĩ mũmũthĩ. Ũmũthĩ no wĩrire ũmũthĩ no ume wega-inĩ wa Ngai ũmũthĩ no ũcokerere Ngai. Tũtiraria ũhoro wa ira na tũtiraria ũhoro wa rũciũ tũraria ũhoro wa ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ wa ũmũthĩ. Mwathani rogocwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũgũtungatĩra Ngai reke tũkorwo tũkĩririkana atĩ Ngai ithe witũ nĩ Ngai mũtugi na nĩ endaga tuikare wega na nĩ Ngai ũtwendete na ndagatũtiga orĩ na agatũririkania atĩ tũthiĩ twĩmenyagĩrĩre ũrĩa tũthiaga
matura matuikaraga bo especially itura riri ntone yo jikaraga ndikoya makwari mauru matura maria magitoi kwi andu ingi muno magatuigira mitego maundu maria mothe oreka wathi twika undu akora ringi mundu nethire eheria kindu he mutumia omwe waimite bururi fulani ndikwenda kuga ni bururi uriku warutaga wira mwega muno ari nurse na andu nimamwendete muno nginya family nginya arwaru rimwe agitungatira akiri arwaru akiri ni tondu outcome yake kana urieka maundu mothe nimonekaga ni mathi wega ehera hau uguo akiri arwaru ararora mundu agacomora mibira nigetha gutuike nekatia ndanaruta wira wega kana ndanarora murwaru wake wega ukona uria andu maikoro me evil uria andu maikoro mari oru ona kama manini manyarire murwaru ona kama manini murwaru no matige ne mekatia ni magwithia mundu uyu tondu ne oneka ta njata rake rekatia irakenga kana iracangarara nogu ni tuikaraga itura riri ukona mundu ne rathi wega no ukona mundu ne roka kweheria maundu-ini mau ukona mundu ne okanaia kindu nigetha tinde ukiriaria hau uguo handu ha urute wira waku. The days are evil, my friend. Murata wakwa tuturaga matukire itura ri andu oru na andu othe aramiga ni metikite Yesu othe bamwitikitie kugo ni wega tukahoyaga Ngai agatwe wega wake na agatuguriria andu aria mari ake tondu Biblia turaga atiri ari othe metagwo ciana cia Ngai matongoregio niki ni roho wa Ngai ari othe ciana cia Ngai matongoregio ni roho wake na ni muiguaga na ni amahotire gukurana ona ibuku ringi muno ritagwo injiri ya Johana 10 hinda Jesu eraga andu ake kana ruto ake ati niwe murithira mwega aiga ati ng'ondu ciake ti mburi ncio tithagio kumenya ki mugambo wa murithira mwega na murithira mwega ni Jesu kuguo we nani ni tuhotithitio kumenya ki mugambo wa murithia uria mwega nigetha hindi egutwariria gatwetie guthii hau ni tukumenya kuguo Ngai arotuteithia kumenya mugambo wake ni tondu kwina arithia angi mangituhingica na arithito otwara makoro kanitha-ini kwendu arithi muno nginya tutinda nao mawira-ini ona matura-ini maitu mamoka ona mahunjiri makora magweteire mucii magakwira ona ni njuki kamuikarie githomo gikenyu atia mukanjia kwaria maundu mangi. Ngai arotuteithia guikara twiguite ni tondu matuko maturatura ni matuko mena ugwati na Ngai ni atwendete na nikio atweaga mweke ungi mweru o muthenya na agaturehera andu o muthenya aria mangitutirira na aria mangitunia njira ciake nigetha gutikanage kugia umwe witu ukora tiga wa gwite. Bwana asifiwe. Na mwathani utwihokete na turiragirie ni mwihokeku na ndagatutiga ori ndagatutiga no yandu ni mathiaga ringi mundu ona muthuri kana mutumia murahikitie ringi wathio kimuna ukiona ringi na mundu ina tukaitwega ukimwenda haleluya na kiga ringi mundu ringi no ikara ukoragia Ngai ucio aiga ni oindegete atia ndamui andu managaruruka. We have seen it. Ciana nagaruruka aciari managaruruka aria matwandikite managaruruka arata itu managaruruka no Ngai ndeka atia ndakagaruruka. Kuguo reke ituike tukimenyaga ati Ngai ucio watwitire tondu ndagarurukaga reke tumwihoke. Mundu tagaruruka no wagi ni kwihokwo no mundu wa kugaruruka no mundu wa mugaru you cannot put your trust in him. Ndungi mwihoka tondu no thio mukore ringi muthi ni akene mukenu akwirire kindu rucio wakwa ningi ni arakarire urakora kiruma nai nginya mikia yothe ukuika atia ikoima tondu ni agarurukire wandara nginya gukuona wandara wantitaramenya ati we nduri dumo mo wandora mamuhitiirie aguturanire na ndoco mwikire atia mamuhitiirie
Ngai arotuteithia muno nigetha tuikare ta kiugo kia Ngai. Ati hehe twari nduma no riu turi ciana cia utheri na tuthiege na mithirire ya ciana cia utheri ni maciaro mothe ni monekaga na ni uhoro wothe wa wikana wega. We ni wikanaga wega, ni uko na uhoro wa uthingu no uhoro wa ma, na niguo ni muthenya ungi niguo njira ya kuruta no uhoro wa uthingu. Uthingu niguo witagwo righteousness. Righteousness ni uhoro wa ukorwo wina ngoro theru. Ngoro theru mehia matari marakinya ati ni wathugunda maundu mara urathugunda ri matari marekwo ri me ngoro-ini ri hindi niguo mundu atuika muthingu kana mundu wina thahu. Hindi wakinyukia gwika undu thugundite weka kigiko nikio gituaga mundu mwihia tondu wikaga giko kia wihia. No in that realm ya conception hindi we maundu ni me ngoro-ini gurathugunda wike kana wae gwika hau no uthingu kana waganu ukoragwo ri tondu hindi no udecide gwika wega kana kwaga gwika wega kuringana na mugambo uria urahuthira na kwaria uhoro wa ma. Iko ringi muno migane ni moi Ngai na mati uhoro wa ma. Ugathikiria mundu akeri nginyo na ngihunja no araheana uhoro wa maheni. Ukigwa mundu wa muri kuria ararira ni muhunjia karingi ni ametagwo prayer warrior kana praise and worship no uhoro wa madariki ndakoragwo naguo. He bishop mwe wa ndini akiuga ni uhoro akihonoko giki ni kiri kiariga ni kia muthemba gani etete mwanake mwanake uinaga akamwenda ukatungata akimwa ni ndiuka gutungata hau tuthambite kurikia $5,000 akimwa ati $5,000 niki na ni no kiuta akijia na biashara ona niku kuita kwa niki ni biashara. Hau no tukinyite riu ri kwe kanitha cia iguru cia biashara na no wega mundu arute biashara ya kwenda kuruta gutoru gutiri mundu takaheana maundu maria mothe aneka mbere yao Ngai. Uyu korwo inaga nigetha ni biashara we ina no uruta biashara no ndukere andu ati uri nigetha andu marathimwo were andu niki ni biashara uraru na niko perform nduragocithia Ngai tondu we na Michael Jackson ri mutikire kirathi kimwe we na aria meka maundu Jay-Z mutikire kirathi kimwe no ndukae kuwa ni Ngai uragocithia ni gukenia urakenia andu kugo no ngithie wone kirabu bagi ya guko andu manyuga magituruka na tutingi ona no uthie kuo tondu mbeca ureka atia uracaria na gutiri undu tutagacithirio ni Ngai mwega na mundu. Uguo niguo Biblia itwiraga no ni kaba twika maundu maria magirire nigetha hindi iria mwathani akaguurio agakwa twika maundu maria magirire. Bwana asifiwe. Tondu hindi rikinya na nduingi makarira na mahinda ma Christmas ni maguturirikania ati mwathani athie gitwe wega no tugi wake nigetha haria mundu ari ungiona haria ari no wone ni wagiri kugaruruka utige maundu macio matari ma uthingu ni tondu wa thakame ya Jesu iyo yaitirwo no ugaruruke na ithe witu akwamukire no ugaruruke ithe witu gutekumakania maundu maria waneka na nikio Jesu athire akiguurio atwiraga ati the reason the Son of Man was made manifest is to destroy all the works of the devil. Ati gigatumira mwathani aguurio nigetha haragani wira wothe wa nduma na nigetha muge na muoyo na muge na guokuna tondu ithe witu endaga tu umwihoke ti wihoke hinya waku ti wihoke uge waku ti wihoke hoti waku no umwihoke. Bwana sifiwe. Kwa mthenya wa umuthi tukihariria guga kwanja kuria ngukuna kuria mburi na ng'ombe na takeni ndiri gicuraga nigetha tugukungwire thigũkũ ya Christmas ndike tuko tukiririkana wega no tugi wa Ngai ati Ngai aguranirio nigetha ithui we na nie tukona muoyo nigetha turia tuthiaga na mithire yo thingu
Wona twasemania nake. Once we have an encounter with him, twasemania nake na twamenyana nake, tugatuika horo wa ma, tugatuika utheri, tugatuika andu athingu. Bwana asifiwe. Na hindi muda muthingu tuga ta ndothi ni megukoma maikanio ni we. Tondu nginya ona kurutaga wira andu matienda andu maragi horo wa ma muno. Ni njikarite kuo kwa bũrũri uyu. Ni mendaga andu aria megũkorwo makihithania tũmaũndũ. No mwathani endaga tuikare kuringana na uhoro wa ma. Bwana asifiwe. Koguo hindi wina mwathani ni kuga ati andu aria mai mwena uria ungi wa thi ni mekuona wi wa wana muno, kana totari mundu mwega, kana wi mukiu. No ningi wa the extreme, ningi makiga we ni tororokirie, makiga ni wa the ningi to the extreme left. Gairo tuteithia kumenya gitumi gia Christmas, gitumi kia Jesu aguranirio no atogio ni guikara niga tutore tuikarite no horo wa ma, twi uthari wa Ngai, twi no thingu wa Ngai, nigetha hindi iria riuka ariko atuika kuringana na kiugo giake. Ningi tondu otugi wake agatuoya agatutwara kuria aingi ni thie gututhondekera. Ku Ngai witu ro mwika wega, Ngai witu ro murathima, tukihariria na tugithagathaga gukungwira Christmas. Na Christmas ti horo wa kuria na kunyua, ni kumenya Ngai. Ni ndirikataru hira twakuraga hindi ya Christmas niguo kwa rugo migate ya ngando. Ndetagwo samaci hindi ya migate yake ya ngando, ni ukando ya kandaguo. Na hindo niguo andu mathi hindo andu ara maruga migate matiari ingi. Niguo andu mathi ringi rugero rurahuthira andu ta 10 uguo. Bwana asifiwe. Urakora twara twi very excited. Ukora rugero akiuma rugakwanirwo na ruku kana kamuru kana na muhua rugathi rugathi kaigo irikuru ya mundu kukagwa ndo kukena marakena tondu andu meciria kire Christmas niki ni migate na hihi soda kana hihi kung'ea nguku. No Christmas iria njega ni hindi iria mwamenyana na Jesu na wikara ta Jesu. Ni tondu hindi iria ariuka kurora andu maikarite take kana utorendaga gwika. Na ni horo muru muno hindi iria tungitwa tutugatagira Ngai ka twiraga ni tutugatagira Ngai. Na muthenya uria agacoka tukaina tari bodo rwari rwa muico ibuku-ini ria kuitha Ngai ndatigwo ate ta muthini na ndigani ni ngatongoria riu ndatigwo ta muthini. Hallelujah. Duka na muno mburirikana rwimbo ruu ndeiraga ni tunini ni ta toto twatamajika atia kaikio mwaki ndeiraga ni ngatongoria ui ni ndarigia ui ni murata wakwa ni maitu kana baba ui katia ui kijaririria. Hallelujah. Amen. Tondu hindi irikinya na ndigakinya na andu ni makomena thina mwingi makigeria ku explain. No Ngai ndakabata yune ku explain, agakuonia uria uturaga na we ona uturaga na we ringithani na uria akwirite. Ona ndakwira thimu no kana guthimwo no uria no getuira mehia maku kana ciko ciaku nicio ya gutwira. Bwana asifiwe. Kwiroro gwithima tu na kio kia Ngai ni ukamenya I'm not worthy. Na uyikonu ikaite na kio kia Ngai ni mundu amenyaga even today ati ikonu athi na mithire ya Ngai kana yo thingu gutire mundu batarite ni kuone mundu uri ungi tondu rindi Ngai ndakwete roho wake. Uyikonu urahenania muthi no makajuka ngwe ni urahenania already you know ni uwi ko he undu ureka na ni uwi ni muru to maka pastor ke kwire kana mwari wa ithe witu. Na nikio mwathani atwiraga ati ari othe matongoragio ni roho wake ni ucio na ciake cia Ngai tondu roho wa Ngai ni uhehagirira mundu akwira hau tigu hagio ni guthii. Na hindi ira wa muthikiriria hindi iyo na wagaruruka akuhero orio tiga gakuohera o hindi riku o hindi iyo uyikuhe undu woiga na akwira ni weka uru no gatiga no kira mwathani sorry hindi iyo akuohera uria wothe wehia amwita ni amuyukagia. Koguo muthenya wa muthi tukihariria ona uhoro wa thiuko ya Christmas
tugecokeria Ngai ngatho nĩ tondũ agũtũkua mwaka ũgathira. Rekei tuikare ta kiugo kĩa Ngai. Mwaka wa 2023 nĩ twarĩkia na nĩ twĩonera wega wa Ngai nĩ tondũ Mwathani atũkuĩte. He andũ manjirie mwaka ũyũ marĩ agima, rĩu matirĩ ti agima. He andũ manjirie mwaka ũyũ me muoyo na rĩu matirĩ muoyo. He andũ manjirie mwaka ũyũ mena ciana na rĩu matirĩ na kĩ? Na ciana. He andũ manjirie mwaka ũyũ mena aciari na rĩu matirĩ na aciari. He andũ manjirie mwaka ũyũ mena mawĩra na rĩu gũtirĩ wĩra. He andũ manjirie mwaka ũyũ mena mĩciĩ na rĩu mĩciĩ yao nĩekire atĩa? Nĩ athũkangirio kana ĩkĩhĩa kana kũrĩa gwĩtagwo Palestine. He andũ manjirie na mĩwĩra mena mabiacara mwaka ũyũ na rĩu matirĩ na kĩ? Angĩ marĩ nginya na marori na mĩtoka na iganda. We nĩkĩ ũhete Ngai nĩgetha ũkorwo wĩna kiu wĩna kĩo. Nĩ tondũ tu wa wega no tugi wake nĩkĩo agũkinyithĩtie hau. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mũndũ rĩngĩ maũndũ make matirathiĩ wega ti tondũ nĩ mwĩhia. Tondũ nĩ tũthiaga tũkagĩa na magerio macio magwĩciria atĩ mũndũ araherithio nĩ tondũ wa wĩhia wake. Aca. Tondũ mĩthiĩre ya Ngai ĩkoragwo ĩ tofauti, ĩkoragwo na tofauti na mĩthiĩre itũ. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 54 etwĩraga atĩ mĩthiĩre yake ti mĩthiĩre kĩ? Itũ. Ora mwĩcirĩrie wa Ngai tiguo mwĩcirĩrie witũ. Mathabu make timo mathabu maitũ. Kuguo hĩndĩ tuona maũndũ magĩkĩka tũtiagũteng'era kuga kana kuga atĩ wĩkire ũguo kana gũthire ũguo nĩ tondũ wa ũndũ fulani tondũ tũtiũĩ. Tondũ ibuku rĩa Kumbukumbu la Torati rĩa gũcokerithia Maathani 29:29 kĩo kĩngĩ gĩtũririkanagia atĩ maũndũ marĩa mahithe nĩ maũ nĩ ma Ngai witũ, no maũndũ marĩa maguũrĩ nĩ maitũ na ciana citũ na ciana cia ciana citũ nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani rĩkagocagwo. Bwana asifiwe. Rĩu maũndũ marĩa tũtaranyita rekei tũmatigĩre Ngai. Maũndũ marĩa tũtangĩhota tũkamũnengera. Maũndũ marĩa tũtangĩhota gũkinyĩra tũkamwĩtia ũtugi wake agatũhotithia. Hallelujah. Ndio mũrathima na mwĩke wega rekei tũhoe. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũririkania ũhoro wa gũikara ta kiugo gĩaku Ngai, ona wĩikara Mwathani twĩ ũtheru wa ma, twĩna ũhoro wa ũthingu, ona wĩikara Mwathani tũrĩ ũtheri gũkũ thĩ Ngai. Nĩ wega tondũ nĩ watũririkania na wĩikara Mwathani ta andũ ogĩ, no tũtiĩikara ta andũ akĩĩgu Ngai. Tũkĩmenyaga atĩ matukũ maya tũratũra nĩ matukũ mena ũgwati na matukũ mena ũũru. Tũteithie o ũmwe witũ Ngai gũikara ta kiugo gĩaku nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtuĩka wa kũguũranĩrio Mwathani witũ, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩũka ũrĩkora Mwathani andũ meharĩirie na andũ maikarĩte ta kiugo gĩaku Ngai. Rathima andũ yaku Ngai ona arĩa matũthikĩrĩirie me mũciĩ, ona angĩ Mwathani arĩa aku Mwathani o harĩa hothe marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno Ngai, o harĩa mũndũ arĩ Ngai ũromũririkana, ũromotithia gũikara ta kiugo gĩaku Ngai, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ũrĩũka gũtikanae ũmwe witũ gaconoka mbere yaku Ngai. Tũcokie ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na service tũrakũhoya Mwathani gũkorwo ho gwaku gũtwarane hamwe na ithuĩ. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya tũcokie ngatho. Amen. Ngai witũ aramũrathime na mwĩke wega. Karibu sana. Sama imwone Ngai nĩ mwega. Sama imwone nĩ mwega. Amwĩtigĩri matiagaga kĩndũ. Sama imwone nĩ mwega. Amen. Sama imwone Ngai nĩ mwega. Hallelujah. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwa ici cia kũinĩra Ngai 91 ranyina iri muuma na rũngĩ 92 tũkĩruta mĩhothi itũ. Amen. Nĩwokire tondũ wa kũnyenda ũgĩtiga nene waku nyũmba ya ageni Bethilehemu nĩwagire agũikara ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ ũka
wakwa Jesu, ngoro-inĩ na handũ. Nĩ waciarirwo ũgĩtuĩka mũndũ, na araika nĩ mainire. Ũkĩaga nyũmba ũgĩikara na ng'ombe, we mũmbi wa thĩ yothe. Ũka thĩinĩ wakwa Jesu, ngoro-inĩ na handũ. Ũka thĩinĩ wakwa Jesu, ngoro-inĩ na handũ. Mbwe nĩ iraraga imamo-inĩ, na nyoni igaitara, no Kristo wa Ngai mũhonokia wa andũ ndarĩ na hakũiga mũtwe. Ũka thĩinĩ wakwa Jesu, ngoro-inĩ na handũ. Ũka thĩinĩ wakwa Jesu, ngoro-inĩ na handũ. Ũgĩũka Jesu kũhonokia andũ, nĩguo matuĩke aku. Magĩkũmena na magĩkũhũra, magĩkwamba mũtĩ igũrũ. Ũka thĩinĩ wakwa Jesu, ngoro-inĩ na handũ. Ũka thĩinĩ wakwa Jesu, ngoro-inĩ na handũ. Ũgĩũka Jesu na ũnene waku, mbũtũ ya araika ĩkĩinaga. Ngĩigua mũgambo waku ũkĩnjĩra, ũka nĩngũigĩire ũtũũro. Ngoro yakwa ndĩkagoca rĩrĩa ũkanjĩta woka. Ngoro yakwa ndĩkagoca rĩrĩa ũkanjĩta woka. Amen. Ngoro-inĩ yaku hena handũ ha Jesu gũikara. Wĩna handũ wĩigĩire Jesu ngoro-inĩ yaku angĩikara. Mwathani arotũteithia. Angĩkorwo hena kĩndũ gĩothe ngoro-inĩ citũ gĩtaramũgocithia, akĩeherie na atherie ngoro citũ, nĩgetha agĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Amen. Amen. Reke tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa mũhothi. Tũcoke twĩte pastor atũrĩkĩrie gĩthomo. Baba, nĩ wega nĩ tondũ wa indo ici ũtũhete Jehova, twacirehe mbere yaku ũcirathime, cituĩke cia kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba, no na ituĩke kĩrathimo ona kũrĩ maũndũ marĩa ngũrani cingĩkorwo cia gũtũmĩrwo kũrĩ mo Jehova. Nĩ wega ona nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũrĩa waheana mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũrathime na ũmuongerere, na ona ũrathime maũndũ make mothe matuĩke ma kũgacĩra Baba. We nĩwe ũrathimaga Jehova, na warathima gũtirĩ ũngĩruma Baba. Warathima Jehova, ũrathimaga na ũkarathima kũna Jehova. Nĩkĩo ndakũhoya ihinda-inĩ rĩrĩ, ũrathime ciana ciaku, na ũrathime mĩciĩ yao Jehova, ũrathime kuma na gũcoka kwao Baba, ona maũndũ marĩa mareka na marĩa mabangĩte ma kĩmũciĩ Jehova, Mwathani matuĩke ma gũtherema nĩ tondũ kĩrathimo gĩaku kĩ igũrũ rĩao. Nĩ wega Baba, ũngĩrathima nũũ ũngĩruma Baba, ũngĩambararia nũũ ũngĩtuĩka wa kũharũrũkia. Nĩ tuoka harĩ we Baba, nĩ tuoka harĩ we, we ũĩ kũrathima, nĩ tuoka harĩ we, we ũtwendete na wendo wa magegania. Kĩamũkĩre ngatho citũ, ona nĩ tondũ wa gũtũhe hinya, tũkahota gũthiĩ mawĩra-inĩ, ona tũkahota gũkorwo na indo ici twarehe mbere yaku. Twacokia ngatho
o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya. Amen. Karibu. Thank you so much, Shiko. Nitwarĩkia service itũ yo mũthenya ũmũthĩ. Thengiũ arĩa megũtũthikagĩrĩria na arĩa megũingĩte mũtambo-inĩ. Rĩrĩa mwero mũrathima na mwĩke wega, mũgĩe na mahinda mega ma Christmas, na mũtungatĩre Ngai na mahinda maya nĩ tũgũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mahinda mega, ona ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona kĩrĩa gĩothe akũhete. No kũhindwo na kĩrĩa gĩothe ũhoete Ngai, no Ngai ũcio mũtugi nĩ gĩtũmi gĩtũmĩte atũhe indo imwe na egũtũhe indo ingĩ. Reke tũcokie ngatho. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, nĩ wega nĩ tondũ wa kĩũgo gĩkĩrĩ muoyo, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ yaku Ngai. Ona tũkĩrĩkia service nĩ tũrenda kũmanena moko-inĩ maku na tũkamatiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmarĩithie na ũmateithie na ũmatongorie. Ũromeka wega no tũmũthio waku ũmarĩre. Ĩtĩkĩra Mwathani harĩa mũndũ arĩ Jehova eyonere wega na ũtugi waku Ngai, ũkĩmũrũĩrĩra, ũkĩmũteithia. Arĩa Mwathani arwaru Mwathani ũngĩmahonia na ũngĩmahotanĩra. Arĩa mena mbirũ cia mathibitarĩ na matirĩ na ũhoti wa gũcirĩha, ũngĩmokĩra Mwathani tondũ Ngai ũrokagĩra andũ ake. Harĩa mũndũ arĩ Mwathani, angĩ nĩ aingate mĩciĩ yao kana kũrĩa maikaraga, angĩ magathũkangia indo ciao, angĩ nĩ ahũtu. Harĩa Mwathani mũndũ arĩ Ngai, nĩ tũngĩna na andũ yaku Ngai moko-inĩ maku nĩgetha ũmateithie, tondũ tũgĩtaga ithe witũ nĩ tondũ Mwathani nĩwe ũtũrũmbũyagia. Ona mahinda maya ma mĩaraho Ngai, ĩtĩkĩra gũtũikaria na gũtũmenyerera, gũtũhe wega waku, gũtũhe roho waku, nĩgetha tũteithagie na gatũtongoria, nĩgetha mĩthiĩre itũ Mwathani ĩgakorwo Mwathani iragũkenia, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũrĩguũranĩrio Mwathani ũrĩkora Mwathani tũikara kiugo Ngai. Nĩkĩo Mwathani kiugo gĩtũtongoragie na gĩkorwo kĩrĩ ũtheri magũrũ-inĩ maitũ. Na rĩu ũrĩa we ũngĩhota kũmũgitĩra mũtikanahĩngwo na kũmũrũgamia harĩa hatũũraga harĩ riri mũtarĩ na kaũgu na mũkenete na gĩkeno kĩrĩa kĩnene-rĩ, owe ũrĩa Ngai we wiki ũrĩa mũhonokia ũtũhonoketie nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, arogĩaga na riri na ũkaru na wathani ona ũhoti ona mbere ya mĩrĩ na mĩndĩ ona rĩu o nginya tene na tene. Amen. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ĩyo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩrĩre rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen. Thank you.